Gĩthi kwanĩka rĩ ngĩona ndarĩ na mĩkanda ĩtatũ, ũmwe wa Manila na ĩrĩ ya waya. Ngĩona mĩkanda ĩno ĩtatũ ĩtigarĩte ĩrĩ, ũyũ wa Manila na ũmwe wa waya. Ngĩrigwo nũũ ũngĩkorwo ahaicĩte haha gũka kũiya waya. Arabu ũyũ mũkanda ũyũ ũtigarĩte rĩ, ndũrĩ straight nĩ ũrenda gũkũnjũrwo, ũhana tu ta wĩ weak. Ngĩona ndanĩka nguo haha mũkanda ũhana ũũ rĩ, no ũgwe. Ngĩona atĩrĩrĩ kebe ndĩũgathe. Tuge nguga atĩa, ũhinyĩkĩrĩire ũguo tondũ hena thitima ĩrahĩtũka thĩiniĩ. Ũnyitanĩte na thitima. Niĩ rĩu ndiakĩmenyaga ngĩthiĩ ngĩnyita na guoko gũkũ. Ndanyita ũguo, ũrĩa mũndũ athiaga kũgatha ũguo. Ndaiguire ta meri yakinya. Niĩ ngĩũkĩra ndekorire thibitarĩ. Ngĩona hena mũndũ wanguaga wa boda o mũthenya. Ngĩona mũndũ ũrĩa wanguaga wa boda aikarĩte haha. Ngĩona mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo CB aikarĩte haha ũguo. Ngĩona arata akwa ngĩrigwo nĩkĩ arĩa marandora. Rĩu nginya ndĩrambia rĩu ngĩona ũyũ wa nduthi nĩ ararĩra. Ngarigwo nĩkĩ kĩrarĩria ũyũ rĩu. No othe nĩ kũndora marandora. Rĩu nĩguo ngĩmenya rĩu ndĩ handũ horu. Okorwo andũ othe nĩ kũndora marandora rĩ, ndiraririkana nyuma kũ. Rĩu nderagwo yahũrire kwanza thitima cikĩũra area. Andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ tondũ rĩu nĩ hena bara harĩa thĩ. Hena ũmwe waikarĩte hau nja akĩona manjitaga mũrasta. Akĩona mũrasta nĩ arahĩa. Akĩhaica akĩingĩra na nyũmba tondũ mama maci tũingĩre nyũmba nĩguo ume balcony. Akĩingĩra nyũmba yakwa akiumĩra balcony akĩngũtha na rũbaũ. We nĩwe rĩu watũmire ndigathiĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity na Wandua wa Mwangi, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcerete kũndũ gũĩkaine ta Kasarani na tũkĩte gwetha mũini ũrĩa nĩ upcoming nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nake na tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria. Na tondũ twĩna Wandua wa Mwangi nĩngwenda akorwo akĩmũgeithia oroho agĩkorwo akĩgĩka mũgeni witũ ũgeni. Karibu sana. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwerori aitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na toguo mwakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, njamba njĩthĩ, njamba ĩreyũkĩrĩria ũini-inĩ. Na twakiuga he bata wa tũhuhĩrĩrie mbegũ ĩno nĩgetha rũciũ rũngĩ ĩgagĩkorwo ĩna matunda. Nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake, na tũtathiĩte mũno rĩ, ndĩmũnyite ũgeni atwĩre marĩtwa make na thabarĩ yake ya music harĩa yakĩambĩrĩirie na harĩa ĩkinyĩte gwa kahinda gaka. Karibu sana. Santi, thank you mũno. Njĩtagwo Wallace Mwangi, kana arĩa manjũĩ ũini njĩtagwo Wallace Malik. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia secular, nyinaga love song secular na ngatungata na cover. Ngainĩra nyĩmbo mũsanii wa aina Gĩthwaĩri, ngacokera na Gĩkũyũ. Mũndũ gwĩtwo Mwangi umĩte kũ? Mwangi aumĩte kũrĩa mwena wa Eldoret. Eldoret handũ hetagwo Shauri. Ngarererwo nĩ my single mom egwĩtwo Grace Wanjikũ. Ngarererwo hamwe na Irene, my first born sister, alafu niĩ second born, alafu my last born brother etagwo Litton Kamau. Cukuru gũthoma thukuru ĩrĩkũ? Cukuru thomeire Western, ĩmwe primary ndathomeire ĩtagwo Edmonds Junior Academy. Ngathomera secondary ĩtagwo Kivayu High School ĩkũrĩa mwena wa Kakamega County, harĩa handũ hetagwo Matete. Ngĩmenya kĩmbarubia kidogo. No gũtwarĩrie kidogo? Yeni, orie. No tigakone gwĩte. Orie, nĩ kũgeithĩka. Nake ũrĩa gũkũgeithĩtie akagũgeithia. Auga orie nĩ wĩ mwega, alafu malai ndĩ mwega. Mũrori onawe ngwĩciria no tũrathiĩ na mbere na gũgĩthoma ngeithi ici. Maica ma thukuru magũtwarithia atĩa? Maica ma thukuru primary ndiarĩ complicated mũno tondũ ndathomeire primary ĩrĩa my mom abundithagia. Kuoguo abundithagia natharĩ Edmonds Junior na niĩ ndathomagĩra kũu, kuoguo it was not that hard. Koguo mamu wanyu nĩ agũbundithirie, nĩ agũthomithirie? Ndokire hĩtũkĩte natharĩ nĩ angĩahũrire mũno. Nahũranaga na gacoto.
Warũgirio natharĩ nĩkĩ? Ndarũgirio natharĩ nĩguo Ndagagũthomithie. ndakahũre mũno. No that time ndaikaraga gwa cũcũ Naikuru, nĩkĩo rĩu ndabundithirie. No rĩu ngĩthiĩ ndĩ class 3 o cukuru ĩyo arĩ. No twakoranaga mahĩtia-inĩ ngakunywo coka kĩrathi. Nĩkĩ ũreka nja? Wĩ thukuru ĩmwe na kũrĩa mamu wanyu arabundithia rĩ, kwahanaga atĩa? Gathabarĩ kau kahanaga atĩa? Gatiarĩ kega tondũ rĩu ndũngĩakĩhĩtirie tondũ rĩu kũhũrwo maita merĩ, kũhũrwo nĩ mwarimũ no ũhũrwo nĩ mũciari. Rĩu no ũikare wĩ straight wega nĩguo ndũkahũrwo haro nene. No ndakĩhĩtagia no nĩndakunyangagwo we. No arimũ nĩ marakĩmenya mamu wanyu wĩ kũu? Rĩu tena arimũ rĩ matirakũhũra mũno tondũ maramenya tũtingĩmũhũra mũno tondũ twĩna mamu wao kũrĩa obici. No rĩu hena mwarimũ tendaga kũmenya rĩu anjĩra wewe lazima ũlainike. Na head teacher witũ nĩanjikarĩire mũno ndĩ class 6 tondũ ndambĩtie kũrema. Rĩu class 6 hau nĩyo adolescence ĩrambia, ndabĩtie maheni mũno. Rĩu nĩahũrire mũno, anjĩrire wewe hata kama mama yako ako hapa tutakutandika. Class 6 wambire ũgakorwo wĩ boda, rĩu ndĩrona na mũciari maita maingĩ. Rĩu wĩ kũu cukuru no nĩũmenyerete kuona na mũciari o mũthenya na mũgakorana tena hwainĩ. Rĩu thaa ici ndĩramuona hwainĩ. Alafu ndarĩ chiki kidogo, chiki nĩndathakaga mũno. Nĩtwauma kĩrathi nĩgũthiĩ gũthaka tũkahĩtania na andũ na kũu nja, ngakorana na head teacher. Alafu niĩ ndendete gũkoma mũno, ndaigaga ibuku ũũ ngaikara ũũ nĩgetwa rĩu nĩthomete gũthoma. Hena hĩndĩ ĩngĩ rĩu okire akĩingĩra mũrango-inĩ njikarĩte ũguo wega, agĩũka nginya harĩa ndĩ akĩhinga ibuku akĩrĩoya, agĩcoka nginya harĩa mũrango-inĩ alafu akĩnjĩta. Anjĩta kĩrĩa ndaugire tu amen, ngĩenderea gũthoma. Ndaugire nĩtuire nĩ kũhoya ngũhoya Nĩguo ndagũthoma. ndaugire tu amen. Ibuku hatirĩ. Mũndũ ũkũhoyaga. Rĩu ndona rĩu nĩndahenanĩra mahoya kwanza na mwarimũ nĩ mũhonoku. Arakarire mũno no arĩ mwega mũno, etagwo Moses Ngirara, andeithirie mũno mũno. Anginyĩte nĩ ũndũ wake. Nĩ warĩkia primary, secondary nakuo? Secondary ndathire ngĩthomera etagwo Kivaio High School. Kũu ndiarĩ na maica mega ũguo tondũ rĩu kũu gũtirĩ na mũciari. Kũu rĩu nĩwe na mabuku na andũ ũtoĩ, Baruhia na Nandĩ, all tribes. Rĩu nĩ kũgeria gũthoma na mũrĩ aingĩ. Kĩrathi gitũ twarĩ andũ 47 na twĩna stream 5, kuo mwĩ andũ hakuhĩ kĩrathi form 1 yothe mwĩ andũ 3 twendi ũguo. Nĩ rĩu kuguo wang'ang'ana mũno ũroka namba 40. Ũng'ang'anĩte pio yaku yothe? Thomete ona ndikomete. Oka namba 42. Hena andũ rĩu matara rĩu arĩa me genius. Wakora rĩu hena mũndũ genius ona ndathomaga okĩra rũcinĩ agoka na tethambĩte, agoka namba 3. Na we rĩu wang'ang'ana na maica tondũ nĩũrakĩmenya harĩa umĩte, bado ndũrakĩhota kũmũkinyĩra. Maica ma Western namo mahanaga atĩa? Maica ma Western nĩ mega, kũu andũ nĩ very generous. Kwa Mũbaruhia by the way ndũngĩthiĩ umwo irio, no makume anything else, no irio ndũngĩumwo irio. Kũu ũhũnaga nginya rĩu makwĩrage utakula kitu ingine ũkarega. No rĩu hena maũndũ no tribalism bado iko. Rĩu ndũngĩhota gũikara wĩ comfortable ũguo. Eldoret no akĩmenya 207 twahũrirwo bara, kuo tũtiarĩ comfortable as much. No Ngai nĩatũteithirie nginya hau tũkinyĩte. But life was not easy. Nginya hau tũkinyĩte nĩ Mwathani. Kũrĩa wathiaga magakwarĩria kĩrua kĩo mwana ndũranyita makamenya ũti wa gũkũ? Makamenya ona nĩmakũrora makamenya ũyũ ti wa gũkũ, ũkaigua nĩmerana hau ũguo na kĩmbaruhia, merana ũici wa gũkũ, makambia gũcengenya. No rĩu niĩ nĩndanyitagana nao mũno, ndiakoraga ngĩcengenywo mũno tondũ nĩndaremaga. Rĩu mamenyaga ũyũ nĩ mũremi ta ithuĩ, rĩu tũtingĩmwĩra maũndũ moru. Nĩ kaũndũ karĩkũ wanacemania nako rĩrĩa warĩ kũu Western ũtarĩ wariganĩrwo? Nĩ tũingĩ, especially ũguo ũhoro wa tribalism.
ndingĩhota ndia hatirĩ kĩndũ no maybe nja wa cukuru thĩinĩ wa cukuru tondũ thĩinĩ wa cukuru imwe marĩ ega nja wa cukuru ũgĩthiĩ gũcoka mũciĩ nĩ ũrakora ona ndũrakuo nĩ boda na mbei ĩrĩa yagĩrĩire marona ũhoti wa gũkũruma magakũrũgĩrĩra ũkerwo nĩ 70 na thaa icio mũrarĩha 30 hau boda twarĩhaga 30 ũgakora boda arakũrora agakwĩra igana na makaria na andũ hau ũguo ũkaigua nĩ auga na thaa icio ona ndũrĩ ona 30 nginya icio ũrenda kubagaini rĩngĩ ũgakora rĩu nĩ umire mũno nĩ makwaria na kĩruga kĩao mera nĩ othe makũrĩirie the same nĩ mekwaria mũno nginya wĩigue nĩ waimwo kĩndũ nĩ tondũ nĩ maria nĩ warĩkia form 4 kumania na hau ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia form 4 ndacokire Eldoret ngĩandĩkwo handũ ndarĩ cashier ndarĩhagwo 4500 o mweri hau ndũtarĩte fare ndũtarĩte iraji ũraheo 4500 warĩkia mweri ũguo rĩu life was not easy no ndakĩng'ang'anaga tondũ nĩ wĩra wa kwandĩkwo ndũngĩgĩatha mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra nyongerera mweri ũyũ no gũbuata tondũ no hiyo ndio job imepatikana so huwezi you can't do anything ndarĩkia wĩra ũcio ũrĩia kana gũtiga? Nĩ gũtiga ndatigire tondũ ndonire hau nĩ ndĩrakuo wana mũno kana nĩ gũbutu tondũ aca ona ũrĩa twarutaga nake wĩra agĩbutwo tũrutaga tũrĩ erĩ ũmwe wa niĩ ndĩ cashier na hena mũrugi rĩu mũrugi araruga wega tũracũhia yarĩ fries handũ ha chipotu ngũkũ sausage icio ciothe no rĩu wĩra hau nĩ wa waru gũthiga waru mũgathiga waru rũcinĩ ta ngũnia ta ĩmwe rũcinĩ mwokĩra ũguo nĩ gũthiga kwanza arabu hau nĩ kũhihinya tu mũkĩrugaga mwathiga ũguo rĩu thaa icio rĩu nĩ aruge niĩ ngĩoyaga mbia aruge niĩ ngĩoyaga mbia na ngĩhataga make sure nĩ gũtheru guothe rĩu ũcio nĩ agĩbutirwo wĩra mũndũ ũcio akĩnjĩra onawe githĩ ndĩragũbundithirie kũruga kũigĩrĩra chips no ũkĩremwo gwĩkĩra maguta-inĩ rĩu ũguo nĩguo anjĩraga haya ngĩtĩkĩra no rĩu ndetĩkĩrire mũndũ ũcio endaga gũsave mbia icio cia ararĩha mũndũ ũrĩa rĩu akĩnjĩra nĩ ngũkũrĩgĩrĩra mbia no ndĩrenda kuona wĩra ũrĩa ũraruta niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngũruta na 4500 mawĩra maya mothe tũraruta tũrĩ erĩ rĩu ndĩraruta ndĩ ika ndarutire wiki ithatũ ngĩmwĩra Kenya nyambe break kidogo alafu ndarĩ na mũrata warĩ na gũkũ Nairobi akĩnjĩra kuja Nairobi rĩu rĩmwe andĩha ũguo ndamwĩrire kesho singi akĩnjĩra nini mbaya akĩnjĩra tu ingia tu kesho ngĩmwĩra hapana ndio ũcio ndĩraingĩra ũguo nĩguo ndekorire Nairobi ndoka Nairobi hena mũndũ twarutaga nake ndĩ high school ndoka ũguo ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ join ici cia act mathukuru sasa unaweza kuja tu act ndoka Nairobi mũthenya ũcio ndoka kũrĩa ndoka Nairobi rĩ ndirĩ ndera mũndũ story ĩno kũrĩa ndoka Nairobi tũkĩhĩtania ndĩ bara njũkĩte rĩu ndakinya Nairobi ũguo ndirĩ na handũ ha gũthiĩ tondũ kũrĩa gũgũthiaga nĩ mwahĩtania kũrĩa ngũthiaga nĩ twahĩtania akĩnjĩra ũka rĩu mũthenya ũcio wa gũka tũkĩhĩtania rĩu ndakinya Nairobi ndahũrĩire rĩu mũndũ ũngĩ tofauti kimeni nimefika Nairobi na mali nilikuwa naenda haijawezekana akijira kuja rudi ngĩthiĩ kũu ngĩaragia na mũndũ ũrĩa twarutaga nake rĩu ananjĩria wenda ulale kesho ukuje rũciũ ndathi kwake akijira hata kesho tunaenda Mumias ngĩkora Mumias next day mũthenya ũcio ngĩruta ndatindaga ruo ũguo maica makwa marĩ ũguo ngatembere ya anti wakwa ikaraga ha 44 ngathiĩ kwa anti gaikaraga ngathiĩ shughuli cia gwetha mbia ũguo alafu ngĩcoka ngĩnoga rĩu nĩ maica ma ndũrakoma kũndũ mũrakoma ngari-inĩ mũgathiĩ mũka cukuru ĩ Western mũgakoma ngari-inĩ mũgathiĩ mũka Embu mũgakoma ngari-inĩ mũgathiĩ kambani maica mau makĩambia ngĩona nĩ maranditũkĩra mũno na ndĩna pressure mũno ngĩcoka mũciĩ ngĩambia rĩu kabiacara ka kwendia earrings rĩu nĩguo ndambire ngahũkia earrings ndambire na 2500 ngĩtũmana kamũrigo ka mbere ngĩendia ngĩtũmana ga kerĩ ũguo biacara ĩgĩthiĩte wega ũguo ngĩakĩndeithia nginya rĩu ngĩambia kuoera mũrigo ndagĩra mũrigo wa ngiri ta 15 ũguo Nairobi earrings tu ngĩenderia andũ hau nĩho rĩu ndambire kwĩnyita moko kũrĩa hawking ndũgũthiĩ ũcemanie na kanjũ makuoe gĩthũngũ ndiĩ ndanyitwo by the way ngĩendia Eldoret marambirie wana wa kanjũ rĩrĩa rutwo aingĩra tene na ndĩcitiarĩ na thĩna we no ũhoka handũ hothe ona kanjũ nyingĩ ciarĩ Barugia ũguo matiarĩ na bata na mbia rĩu thikũ ici nĩ na nderu
thikũ ici Hawking Eldoret nĩ gũthũkĩte mũno, nĩ ũkũnyitwo, no tene kwarĩ tu other tribes. Rĩu ndarĩkia ngĩendia earrings ũguo biacara ũrĩa yanyita, ngĩtwo cukuru Nairobi, rĩu tena ngĩcoka rĩu ibuku-inĩ, ngĩũka rĩu haha Nairobi University. Hĩndĩ ĩyo gastock karĩa watigĩtie hau karĩ na kambia cigana? Stock ndarĩ na stock nene tondũ ndatigĩte ta stock ya 9,000 earrings, nginya ma chains, nginya ciĩtagwo atĩa, miwani, ciothe nĩndendagia. Rĩu he ingĩ nginya rĩu thiaga ngakora ngahe mũndũ, ta rĩu he mamu ndona ena nguo ya brown na harĩa ndatigĩte ya brown, ngamũrutĩra kamwe gaka wĩgũke gaka, arabu rĩu ndĩ mwaka no ũrathiĩ rĩu tũrathiĩ tũgĩkũraga. Hena rĩu marĩa manene ndendagĩria Jaluo na Baruhia rĩ, cirĩ o kũu tondũ rĩu citikĩendagio nĩ mũndũ na mamu ndangĩgĩkĩra. Nairobi University woka gũthomera kĩ? Ndokire gũthomera economics na performing arts. Performing arts nĩ drama, music na dance. Gũthomera maũndũ mau mothe. Koguo nĩ out of passion woire course ĩno kana? Nĩ out of passion. Ndeteirwo Bachelor of Arts, rĩu waingĩra kũ ũgacagũra ũkwenda kĩ. Hena performing arts, hena linguistics, hena psychology, hena gũtuĩka aya mathomaga mũndũ meciria, psychiatrist, hena maũndũ mau mothe. No rĩu niĩ ngĩgĩte performing arts tondũ ĩyo nĩyo rĩu ndĩrakĩina, ngĩmĩenda na ngĩka rĩu mama manjĩra atĩ ndĩrenda ũtuĩke ũrutage wĩra bengi, rĩu anjĩra ũthomere mathabu, rĩu ngĩka economics nĩ ũndũ wa mama. Maisha ma campus magũgũikarĩra atĩa? Maisha marĩ ilikuwa ngumu sana tondũ hau rĩu ndũrakĩona mbia, rĩu mbia iria ũrona nĩ iria cia gũtũmĩrwo. Kaingĩ hena uncle wakwa wĩtagwo Paul Kamau Mbogua, kanjikĩria 2500, ngaikara ũguo ngakena wiki ĩyo ĩgĩte na ngacota. Rĩu ũrageria gũ-save, no onokorwo kũrĩa maisha cukuru hena irio cia ciringi 8, ũkenderio ngima ciringi 8, nyeni ciringi 4, okorwo wĩna 12 bob, no cirugĩtwo ũru, cirugĩtwo ta iria cigagwo no gũtherũkio, cigatherũkio mũkarĩo, no ti njega. Rĩu ũrakora ona warĩa ciringi icio 15 rĩ, ũrathiĩ gwetha rĩu irio ciaigana na hau nja. Ũrenda kuoya na ciringi 15 wĩna irio Nairobi ĩno? Wĩna bote ũkĩrĩte nginya kakuĩ nginya ngũkũ. Ngũkũ wĩna bote ũrĩte wega biũ, we nĩwe rĩu ũrauga hau. Wĩna bote nĩ ũkũrĩa kĩero kĩendagio ciringi 25, ĩyo nĩyo yarĩ expensive mũno tondũ nĩ ngũkũ 25, gakima ka ciringi 8, icio nĩ 33, mboga nĩ ciringi 4, ũtakĩninĩte bote. Citithirĩte, wĩna safety wĩ mbere biũ na nĩwe ũrauga. Batiĩ kugaga ciringi ti mbeca. Ciringi we campus ciringi 4, wĩna 10 wĩna irio njega biũ. No ngĩciria nĩ hoteli ĩyo ya cukuru nĩ yahingirwo, ĩyo hau twarĩaga nĩ yahingirwo, rĩu thikũ ici ndigwĩciria nĩ andũ nĩ marĩaga. Nĩ ũgũthoma kũu mĩaka ta igana? Ndathomire nginya 2020, ndambire 2017, gĩthomo mĩaka 3, corona ĩgĩũka. Kwanza ndathomire 2017 tũgĩthiĩ long holiday ya mwaka. Nairobi University no thaa icio nĩ ma-strikaga mũno mĩaka ĩyo. Mũrakora Jaluo nĩ ciarega gũthoma, cirauga ũmũthĩ tũrenda kũinũka. Kũu kwĩna Nairobi University nĩ gũkoragwo na goons, andũ maikaraga ũguo na matirathoma, marĩhĩtwo moke maikare cukuru maigue nĩ ma-politician, maigue ũrĩa ground ĩhana. Rĩu ũrakora mũndũ aikaraga ũguo akarĩhwo 10,000 gũikara hostel, mũndũ ũcio gũikara hatikĩrĩ wĩna kũrĩa nja. Rĩu nĩ maikaraga ũguo, mona matirenda politics fulani, makambia gũ-strike, mũkaigua nĩ macina ndomu, nĩ macina nginya obici, mũgathiĩ mũkerwo thiĩni mũciĩ mĩeri 3. Rĩu ndathire 2018 yothe mũciĩ long holiday, ngĩcoka 2019 ndĩ second year, third year ndaingĩra ũguo 2020 corona nayo ĩkĩingĩra, ngĩcoka rĩu Eldoret gũikara tondũ ndingĩahotire gũthoma online. Thaa icio ndĩna thimũ no hote kũingĩra online, no ndirĩ na bundles tondũ ndĩ mũciĩ, tũtirĩ na wifi mũciĩ, ndirĩ na mbia cia gũtinda ngĩ facilitate atĩ ndaikara hau ũguo.
mweri-inĩ wathira my mom nĩ mwarimũ wa natharĩ, kuoguo ndarabundithia cukuru nĩ ciahingirwo, kuoguo matirarĩhwo na ti mwarimũ wa thirikari nĩ wa private. Kuoguo 2020 nĩ twa struggle tũikarĩire ta mĩeri ĩtatũ nyũmba, mama akĩtwĩra rĩu nĩ gũgũthũka twethe kawĩra tũngĩeka. Mama akĩtwĩra no twendagie chapo harĩa ũguo nja, tũkenderia andũ chapo na andũ makĩria hau nja. Rĩu hau nĩho twambirie kwendia chapo hau nja wa gwitũ. Tũkauma rũcinĩ mama agakanda, niĩ ndoyaga mbia ngĩmũteithagia kũhurutĩra mwaki ũguo, nake akaruga na sister yakwa akĩrutaga wĩra ũngĩ, mawĩra ma nyũmba na ũtheru. Rĩu tũkĩenderia andũ chapo, mendete mũno chapo hau ũguo. Rĩu hau nĩho 2020 ndarĩ mũndũ wa chapo. Mwarugaga mĩtu ta igana ũguo? Twarugaga rũcinĩ, hena morning na evening. Rũcinĩ twarugaga, mama akandaga mĩtu ta 6, tũkendia nginya ta thaa 4, tũgacoka mũciĩ kũhũmũka, tũkaumĩra thaa 9 arĩa marenda supper tũkamarugĩra tena. Mweri ũcio rĩu tũgĩ sustain wega nginya rĩu corona ĩgĩthira. Rĩu ũcio nĩguo wĩra twaruta nginya corona yothe. O hĩndĩ ya covid nĩ chapo mwendagia? Thaa 1 yakinya ũguo kwarĩ curfew, nĩ gũteng'era na njiko nyũmba tondũ rĩu nĩ mũkũhũrwo. Rĩu ũcio nĩguo wĩra twarutire 2020. Rĩu ndiahotire gũthoma tondũ nĩndateithagia mamu kũruga, ngĩamba ngĩdefer cukuru. Corona yathira-rĩ, ngĩcoka Nairobi kũhacũ kidogo, ngerie gũcoka cukuru. Nĩguo rĩu ndakorirwo nĩ ũhoro ũngĩ, ngĩamba rĩu ngĩtiga cukuru. Ũhoro ũngĩ ũrĩkũ ũcio? Na ithuĩ no tũigue nĩ ũhoro, no twende kũigua nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio ũngĩ wagũkorire? Ũcio nĩ 2021. 2021 nĩndagire na accident. 2021, nĩ 2021 yarĩ May tarĩki 27, May 27, 2021. Ndaikaraga harĩa ũguo 44, ndaikaraga 3rd floor, nyũmba yakwa yarĩ 3rd floor. Na nĩ karĩ gacingo ka bed sitter, no kena ka bed sitter ka spacious na kena ka balcony. Rĩu hau ũguo balcony-rĩ, balcony yaumĩte na gũkũ bara. Ndathiaga ngarũgama thaa ingĩ balcony-inĩ ngerorera andũ, no haha ũguo nĩndonaga hena thitima cikuhĩrĩirie mũno. No rĩu nderaga mũndũ, mũgeni oka ngamwĩra ndũgathiĩ na hau ũguo hena thitima cikuhĩrĩirie, no just be careful. No rĩu niĩ ndigwĩciria, ndionaga ta cikuhĩrĩirie waya ciakwa cia nguo mũno. No ndianĩkaga nguo hau tondũ nĩndeciragĩria ũhoro mũũru. Nĩndeciragĩria hau no nyanĩke nguo hutie waya ĩrĩa ya thitima. Rĩu mũthenya ũmwe ũyũ 27th yarĩ, it was on a Friday, aca yarĩ Thursday. Ngĩhũra nguo, aca ngĩũkĩra rũcinĩ tene, ndĩarĩ na hustle hĩndĩ ĩyo na ndiracoka cukuru bado. Ngĩũkĩra ngĩciria ndarĩ na nguo ĩmwe tu ĩrĩa ndekĩrĩte rĩu ndokĩra ũguo, nguga ũmũthĩ nĩngũhũra nguo just in case ndetwo wĩra handũ-rĩ, nyone nguo cia gwĩkĩra. Ngĩhũra kwanza t-shirt cia white ciothe, niĩ nyendete gũkara white. Ngĩhũra t-shirt cia white ciothe, ngiuga atĩ reke ndĩcianĩke mwena ũyũ wa balcony tondũ hau nĩho bara ĩrĩ na nĩho riũa rĩrahũra wega, nyanĩke hau ũguo. Ngĩthiĩ kwanĩka-rĩ, ngĩona ndarĩ na mĩkanda 3, ũmwe wa manila na ĩrĩ ya waya. Ngĩona mĩkanda ĩno 3 ĩtigarĩte ĩrĩ, ũyũ wa manila na ũmwe wa waya. Ngĩrigwo no gĩkorwo haicĩte haha gũka kũiya waya. Arabu ũyũ mũkanda ũyũ ũtigarĩte-rĩ, ndũrĩ straight, nĩ ũrenda gũkũnjũrwo, ũhana tu ta wĩ weak. Ngĩona ndanĩka nguo haha mũkanda ũhana ũũ-rĩ, no ũgwe. Ngĩona atĩrĩrĩ, kebe ndĩũgathe. Tuge nguga atĩa, ũhinyĩkĩrĩire ũguo tondũ hena thitima ĩrahĩtũka thĩiniĩ, ũnyitanĩte na thitima. Niĩ rĩu ndiakĩmenyaga, ngĩthiĩ ngĩnyitana guoko gũkũ. Ndanyitwo ũguo, ũrĩa mũndũ athiaga kũgatha ũguo, ndaiguire ta meri yakinya. Yagũkũgĩra? Nĩwagĩrwo? By the way ndaiguire nda vibrate, ona ndingĩhota kũ explain ũrĩa ndaiguire. Wallace, ngũcokia thutha hanini. Nĩnjũĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩĩkoragwo na balcony. Waya ciaku ciarĩ mwena wa bara kana ũigĩte o haha balcony thĩinĩ?
waumĩra mũrango-inĩ ũguo rĩ, hena balcony. Na balcony githĩ ndĩkoragwo na space kanini ũguo. Arabu hau space-inĩ ĩrĩa ĩ, nĩngongerera mwene akongerera tũcuma ũũ rĩu twa kũhinga mĩkanda ĩyo. Rĩu cuma cihana ũũ, balcony ĩkinyĩte haha, cuma ĩkinyĩte hau. Arabu waya thitima yambĩrĩirie hau. Tondũ ona ingĩkire ũũ nĩingĩahutirie waya ya thitima. Yarĩ naked hĩndĩ ĩyo? Yarĩ very naked. Tondũ ndĩra mũndũ ndũgathiĩ balcony-inĩ ĩyo. Na ngĩingĩra nyũmba ĩno rĩ, ndieciririe ũhoro ũcio wa thitima. Na ndakorire itarĩ na mũndũ nyũmba icio balcony ciothe citiarĩ na mũndũ ona ĩmwe. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũingĩra plot ĩyo balcony-inĩ. Balcony ciothe citiaikaraga mũndũ. Nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kana andũ gũkũ matendete balcony. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere, arabu ngĩona tena ndĩa wakwa nĩ haha tondũ mũndũ nĩ athamĩra, arabu igũrũ tena mũndũ nĩ athamĩra. Nĩ watwĩra waigua wathukio? Ndaigua ndathukio na ndigũcoka kũigua rĩngĩ. Rĩu ngĩrwo ga story rĩ, niĩ ngĩũkĩra ndekorire thibitarĩ. Ndekorire thibitarĩ ngĩona hena mũndũ wanguaga wa boda o mũthenya. Ngĩona mũndũ ũrĩa wanguaga wa boda aikarĩte haha. Ngĩona mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo CB aikarĩte haha ũguo. Ngĩona arata akwa ngĩrigwo nĩkĩ arĩa marandora. Rĩu nginya ndĩrambia rĩu ngĩona ũyũ wa nduthi nĩ ararĩra. Ngarigwo nĩkĩ kĩrarĩria ũyũ rĩu. Na othe nĩ kũndora marandora. Rĩu nĩguo rĩu ngĩmenya rĩu ndĩ handũ horu. Okorwo andũ othe nĩ kũndora marandora rĩ, ona ndiraririkana nyuma kũ. Rĩu nderagwo yahũrire kwanza thitima cikĩũra area. Andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩ tondũ rĩu nĩ hena bara harĩa thĩ. Hena ũmwe waikarĩte hau nja akĩona manjitaga mũrasta. Akĩona mũrasta nĩ arahĩa, akĩhaica akĩingĩra na nyũmba tondũ mama must ũingĩre nyũmba nĩguo ume balcony. Akĩingĩra nyũmba yakwa, akiumĩra balcony akĩngũtha na rũbaũ. We nĩwe rĩu watũmire ndigathiĩ. Onire mwaki? Onire gwakanĩte ũũ na nĩ ĩrahũra ũguo. Na nĩ ĩraruta na arabu transformer yarĩ handũ harĩa ũguo nĩ ĩranegena. Nĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ atempa. We agĩũka akĩngũtha na haha ũguo thutha, ngĩrekia waya, rĩu ngĩgwa hau. Rĩu nĩkĩo ndahonokire. No okorwo ti mũndũ ũcio rĩu ona tũngĩraria story ingĩ. Ũcio nĩwe wahonokirie. Na ũkĩririkana wanyitire, tondũ ngĩũĩ ũgĩkũnjũra kũnyita na moko mothe, kana wanyitire ona guoko kũmwe? Ndanyitire na guoko gũkũ kũmwe, no na gũkũ ndiakoretwo ndakinyia guothe. Tondũ ndambĩtie kũnyita ũũ nĩguo rĩu ngucie nyite na gũkũ kũngĩ tene. Rĩu ona gũkũ gũtiakinyĩte, gũkũ rĩu nĩ harĩa rĩu ici nĩcio ciara ciakinyĩte tondũ ti guothe. Gũkũ nĩguo kwarĩ gwakinyĩte guothe ũũ. Rĩu gũkũ tarĩngĩ nĩ gũteithũra ndeteithũraga naguo. Ũguo nĩguo gwakĩhanĩkire. Ngĩũkĩra rĩu ndarĩ St Joseph ya St Joseph Gĩthũrai. Thaa icio nĩ mũndũ ahĩa thaa icio ndonekaga mũno. Makĩhaka ndawa gũkũ kwarĩ black gũkũ guothe. Makĩhaka ndawa makĩnjĩra ũyũ Esaũ no athiĩ mũciĩ. Mũrata ũngĩ wakwa arĩ ndagĩtarĩ akiuga aca mwanake ũyũ ndegũthiĩ mũciĩ ũguo. Thitima ndĩngĩtigia mũndũ. Na athiĩ mũciĩ no egũkua. Makĩnjoya makĩndwara St Francis Kasarani. Kũu kwarĩ expensive mũno na ndiakĩrĩ na mbia. Ngĩrwo gwĩkwo tu first aid ndaninĩte 10,000 na ndirĩ nacio nĩ arata maroka makaneana hau 2,000 3,000. Ngĩona gũkũ makĩona gũkũ nĩ gũtũnina rĩu mbia. Ngĩteng'erio aunty wakwa arutaga wĩra Ruiru district. Akiuga tondũ aunty yake nĩ arutaga Ruiru district tũthiĩ kũu rĩ no ateithĩke haraka. Twathiĩ kũu we aunty ndarĩ area. Agĩtũcugurĩkĩra na thimũ, tũgĩcugurĩkĩrwo no gũtiarĩ na ndagĩtarĩ amacugurikagĩra mwaki. Rĩu ngĩrwo no atwarirwo Thĩka. Ndatwarwo rĩu Thĩka rĩ, Thĩka level 5. Thĩka makĩnjĩra case ĩyo nĩ nditũ mũno, ũũ no tũmũtwarire Kenyatta. Ona itarĩkĩtie rĩu ngĩambia rĩu kwĩhĩrwo biũ. Ngĩrigwo. Makĩnjingĩria rĩu kĩrĩa ambulance-inĩ ngĩtwarwo Kenyatta. Rĩu ndokĩrire Kenyatta next day. Njohetwo rĩu bandage. Hena mbica ngorwo nayo, ndiũĩ kana nĩ ngorwo nayo bado nginya thaa ici. Njohetwo bandage mwĩrĩ wothe.
ndahĩte ũguo kũgũkũ ũthiũ ruma ndoĩ mũndũ ahĩte ha specifically ruma njohaga just in case harĩa hahĩte rĩ honekanie through bandage rĩu tondũ bandage yahingũrwo nĩ ũkuona haha nĩ harauma ngĩohwo nginya magũrũ na ũthiũ wothe ndahĩte ũthiũ nginya gũkũ ũguo ngĩohwo rĩu ndokĩrire ũguo ngĩkora my mom nĩ akinyire kuma Eldoret ndokĩra ũguo my mom nĩ arĩrire mũno tondũ ndeciragia no ngorwo ngĩhĩtũkĩra maũndũ mangĩ mũno ndokĩrire ũguo ndamũkorire hau akĩnjĩra woi mwana wakwa na akĩrĩra. That was the first thing I saw ndokĩra. Arafu mũndũ okĩra ũguo nĩ arĩhagĩrwo ndagĩtarĩ wa gũkwarĩria psychologist. Ndagĩtarĩ ũcio anjũrire kĩũria kĩmwe ndirĩ ndariganĩrwo akĩnjũria rĩu okorwo ndũgacoka ũrĩa wahanaga rĩ no ũhote gũikara mũtũrĩre waku wega, ũguo nĩguo anjĩrire. Ngĩigua kĩũria kĩu nĩ kĩanditũhĩra mũno tondũ rĩu anjĩra rĩu ndigacoka ũrĩa ndahanaga rĩu ngũhana atĩa. Ũndũ wa mbere nĩ ndambĩtie kũina ũguo, ndambĩtie kũruta video, arĩa maranyonaga rĩ ngamera nĩkĩ ndekire, ciũria icio ngacokeria atĩa, haha ndahĩa nĩ ngacokia nyama yothe kana nĩ no handũ mahĩaga magatigwo makũnjanĩte ũguo. Rĩu nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ mũno, it was very disturbing, nĩ ndaiguaga ndĩ mũritũhĩre nĩ maica mũno. Nĩ ũkũrigitwo were you injured na kumana na thĩinĩ kana no gũthia nja? Ndai haha gĩthũri na haha mũgongo nĩ ndarĩ injured mũno, hau nĩho hahĩte mũno, ndahĩte 28%, ndiahĩte mũno nĩ 28%, no 28% iyo 28% iyo ndeyonaga ngarigwo kana nĩ ngacoka ũrĩa ndahanaga. Rĩu haha ndambindwo thiĩ operation, ngĩrutwo nyama kũgũrũ-inĩ cigĩbirwo gũkũ ũguo gĩthũri na mũgongo nĩguo hahote kũhona tondũ harĩ deep mũno ndingĩahotire kũhona itekĩtwo operation. Tondũ ndaikarĩte wiki itekĩtwo operation makĩona kĩronda gĩkĩ gĩtikũhona na nĩ deep mũno, rĩu no tuongereire nyama cia gũkũ, rĩu ngĩthiĩ ngĩkwo operation kũgũrũ gũkũ. Na thibitarĩ gũikara kahinda kaigana atĩa? Thibitarĩ ndaikarire mweri na ta thikũ ithatũ, mweri na ta thikũ ithatũ, ndaingĩrire tarĩki 28 na ndaumaga tarĩki ta ithatũ ũguo, mweri ũcio ngĩrĩte mweri ũmwe, rĩu kuga nĩ mweri ũmwe na thikũ ta ithatũ ũguo. Na rĩu wauma ũgũcoka ũcoke kanyũmba-inĩ karĩa ka bedsitter? Ndauma kwanza ndacokire Eldoret tondũ maica rĩu ndiũĩ ka ndarĩ mũthũngũ, ndarĩ mwerũ piũ, ona ũngĩnyona mbica ya ĩrĩa ndahũrirwo after ta 6 months ndarĩ mwerũ piũ, mũthũngũ. Ona kũu thibitarĩ arwaru acio angĩ manjĩtaga mũthũngũ, ũrĩa arwaru mamenyananaga makambi kwaria manjĩtaga mũhĩndĩ tondũ ndahĩte ũthiũ ndarĩ white all through. Arafu ndĩ thibitarĩ ndahĩtũkĩire, it was a journey that ndingĩhota kũeretha ũrĩa yahanaga, no nĩ ndonire andũ nĩ mageragĩra maica maingĩ maritũ mũno tondũ kũu niĩ ndĩhĩte ũguo 28%, ndakorire he mũndũ kũu ahĩte 90%, aikarĩte kũu mwaka. By the time ndaingĩra rĩ anithĩte mwaka na mĩeri 6 thibitarĩ, ũikaraga handũ hamwe ũkauma haha ũgathiĩ kĩoro ũgacoka ũkareherwo irio. Aikarĩte mwaka na 6 months na niĩ ndaingĩra ndĩ mũhĩu ũmũthĩ rĩ tũtingĩigwo nake ũguo, we ndarĩ arahona ona we nĩ aranyitĩrĩrwo ũguo na aikarĩte mwaka na thikũ cigana ũna. Kũu nĩ ndayoneire maũndũ maingĩ mũno itangĩenda mũndũ ũngĩ experience ũrĩa nda experience, tondũ ona naikaraga ũguo ũkaigua ũrĩa ũrakomete harĩa nĩ akua na nĩ mwaria nake ta mathaa merĩ mahĩtũka ũkona nĩ akunĩkwo. Yani it was very very bad. No uge nĩ maica maingĩ maritũ mũno. Ũgakora mũndũ nĩ ahĩa, hena ũngĩ wokire ahĩa na thitima bado, ũkamũrora ũguo ũkona ũyũ nginya mũndũ ũyũ nĩ aikara thikũ ĩmwe ũguo nĩ aranunga piũ tondũ twagĩthambagia after 3 days, no ũyũ araikara thikũ ĩmwe akanunga ũru piũ
tondũ nĩ ahĩte ũru mũno rĩu we nginya ambindagwo we athambagia after one day agathambia tondũ mũtingĩikara nake rumu ĩyo na rumu ĩyo ndaikarĩte rĩ nĩ ya men haha kando hena ciana cia kũhĩa haha ũguo na hau mbere hena atumia arabu haha ũguo mbere hena arĩa mahĩte rĩu biũ arĩa rĩu nginya ndarahota kwĩyũkĩria no agarũrirwo ũguo rĩu nĩndakorirwo ndahĩtũkĩire maica maingĩ maritũ mũno hau thibitarĩ no Ngai nĩakĩndeithirie. Nĩ wakorwo ũgĩtũgwetera he ũndũ ndagĩtarĩ akwĩrire nĩ wekirwo just in case tuge wage gwĩtĩkĩra kana umĩre ũguo areciria no umĩre nĩ wekirwo counseling? Nĩ okaga o hĩndĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩwe itangĩmũririkana rĩtwa ona ndauma thibitarĩ nĩ ahũragĩra thimũ mũno tũkaria nĩanjĩkire nĩ cancel sana nĩwe wanjaragĩria mũno akanjĩra we ndũkamake mũtũrĩre waku no the same no ũrĩa tu ũgũkorwo na tũ-injuries tũnini thaa icio aranjĩra nĩ tũnini na niĩ ndĩrerora ũguo kĩrĩa kwa kioo ngĩrora ngarigwo Ngai gũkũ rĩu nĩngacoka ma ngamaka mũno no rĩu we nĩanjarĩirie mũno we nĩwe actually watũmire njoke na ndĩĩtĩkĩre tondũ nĩndambĩtie kwĩrega biũ ona ngiuma thibitarĩ rĩ anti nĩwe wangĩrire thibitarĩ makĩnjĩra tauma harĩa ngĩti-inĩ anti tena nĩatũmire yanjarĩirie nĩ ndabirire anjĩrire ũmenye tũkiuma ngĩti-inĩ andũ aingĩ nĩmegũkũrora ndũkaigue wĩna thĩna ndabirire mũno ruo tondũ nĩkĩ mandore nĩkĩ kahana atĩa ndaiguire ruo rũingĩ mũno anjĩra ũguo no nĩ anjĩraga ũrĩa kũhana tondũ ona ngiuma ũguo andũ marakũrora ũũ ndathiĩ handũ twarũgama ũguo ndacuka ũrona tarĩ ũndũ mũgeni mũno andũ ndathiĩ kĩoro ũguo ũrona maitho mau mothe nĩwe mabuatĩte marigwo rĩu mũndũ ũyũ nĩkĩ ekire ũguo nĩguo rĩu ndĩngĩra meciria-inĩ mao ngeuria ũyũ nĩkĩ kĩũru na ũyũ no nĩndaragĩrio mũno nĩ andũ arĩa marĩ close to me makanjĩra we ndũkamake we thĩ sawa makanyonithia ndĩ sawa no ndiakĩrĩ sawa no kũnyitĩrĩra ndakinya tondũ ndaikarire kwa anti ngĩkoma next day ngĩtwarwo Eldoret ndakinya Eldoret ũguo mam anyona ũguo arĩrire ona ndanyitĩkaga tondũ nda imagine nĩ mwanake ũyũ wakwa ũrĩa arathiaga tũhacũ tũnini rĩu tena nĩacoka mũciĩ na nĩ mũrwaru na arehwo na ena bandage na ndahana ũrĩa ahanaga mũndũ ena ironda arĩrire mũno ũhoro ũcio nĩwamũhũrire mũno no I got through it na ngĩhona ndaikarire mũciĩ mwaka ũcio wothe actually ndaikarire mũciĩ kwambia May njaumire nja rĩngĩ rĩu no kũrĩa tu na kũnyua njikarĩte ũguo nyũmba ndokire kuma nyũmba November rĩu ngĩtĩkĩra ngiwĩra kethiĩ Nairobi ndaigua nĩndahona ironda wega rĩ ngĩra mamu niĩ ndiamenyerete gũikara handũ hamwe ũguo ngĩra mamu nĩndĩrenda gũcoka hustle ngĩcoka Nairobi he mũrata ũrĩa wakwa wa mbere ũrĩa ndahũrĩire thimũ akĩnjĩra no ũke gwakwa rĩ akĩnjĩra ũka Nairobi nĩtũgũcaria wĩra na mwana ũcio nĩanyitĩrĩire mũno tondũ ona bidi ya mbere ya thibitarĩ nĩwe warĩhire no ikinya tondũ ngĩoirwo kinya tondũ ona ũthiĩte na ambulance ndũngĩoywo matarĩhĩte 10,000 harĩa ũguo cia emergency nĩwe warĩhire 10,000 etagwo Dan Levy nĩwe warĩhire 10,000 nyingĩrio Kenyatta haraka rĩu akĩnjĩra we kuja Nairobi hustle ngĩcoka Nairobi ndacoka ngĩthiĩ gwake thaa icio ndirarĩ na thimũ njega rĩu ndarĩ na karĩa ndahũthagĩra ngĩmwĩra next day nĩngwetha thimũ ndacokire Nairobi ta Tuesday Wednesday ngĩetha thimũ ndatinde taũni ngĩetha thimũ ngĩona thimũ Thursday ngĩikara nyũmba Friday kwarĩ na burial ya mũrata ũyũ wakwa nĩetete cousin yake warĩ Naikuru na tondũ nĩ ndacoka ngĩona tondũ nĩasapotete mũno rĩ ngĩona ndikae gũthiĩ mathiko ma cousin ũyũ wake ndaikara Wednesday Thursday Friday rĩ tũgĩkombora ngari niĩ na arata akwa angĩ erĩ tũgĩkombora ngari kademio kega no tondũ niĩ ndiakĩrĩ license ngĩne mũrata ũngĩ wakwa no ndakombora ngari na rĩtwa rĩakwa na ID yakwa tũgĩthiĩ burial wega tũgĩcoka rĩ tũgũthane na ngari
tena accident ĩngĩ Na ndũrĩ rahona. ona ndikarĩte ona wiki Kuma umagicani. kuma ndauma mũciĩ ndinĩte ona wiki Nairobi. Twahũrana na ngari ĩyo wega mũno nginya mũirĩtu ũmwe akua hau ngari-inĩ akuĩtwo thutha wa ndereba etagwo Monica, rest in peace. Agũthirwo mũtwe haha ũguo agĩkuĩra hau ũguo ndĩmwĩroreire ũguo. Niĩ ũrĩa mũringanaga ũguo nĩ kwanza mũka lose conscience. Ndokĩra ũguo ndekorire nja wa ngari boretwo, ndirĩ thimũ ndirĩ wallet, rĩu nĩ ndasavwo niĩ no ndikĩrĩ kĩndũ. Ndĩ hau ũguo ndĩrona Monica nĩ arageria kwĩyũkĩria haha ũguo akĩgeria irage pass hau kando. Thaa icio nĩ rĩu thigari cirakinya, ambulance rĩu nĩ ĩrakinya, nĩ ahihagia bado akĩoywo, no ũguo ndakinyire thibitarĩ. Niĩ naniĩ ndagũthĩtwo mwena ũyũ haha gĩthũri-inĩ na haha ũguo guoko gũkũ, rĩu ngĩthiĩ ngĩkwo operation guoko gũkũ, tena ndacoka thibitarĩ ndeka operation guoko gũkũ tondũ ndaunĩkĩte haha ũguo gatagatĩ na haha ndaunĩkĩte maita merĩ, gũgĩcokio wega tena rĩu ngĩcoka rumu tena ona ndona accident ndiacokire Nairobi, ndohire tu taxi ngĩcoka mũciĩ tondũ rĩu ndingĩahotire gũcoka ũguo, twarĩ girigiri twagũthanĩire hau hakuhĩ girigiri tondũ thibitarĩ ya mbere twathire nĩ ĩtagwo St John's hau bara-inĩ, St Mary's actually. Ngĩtreatwo first aid ngĩcokio rĩu Eldoret, o harĩa ndĩrathiaga gũtibiwa gũkũ rĩ ngĩcoka ho, rĩu ndacoka nĩ guoko. Rĩu ona ndagĩtarĩ akĩnjũria karĩ kĩ kĩũru, andũ makĩambia question nĩkĩ kĩũru tondũ ona ndũikarĩte nginya wiki. O kanitha ndĩrathire Sunday kanitha ndĩramera nĩ ndĩracokire wega ndĩ sawa na ndacoka Nairobi, ona Nairobi ndinagĩkinya wiki. Andũ nĩ mambirie kũnjũria ciũria nyingĩ mũno, nginya ngĩambia gwĩcokera mũno. Manjũragia nĩkĩ kĩũru accident ciragũbuata ũyũ, tondũ ona nĩ hĩndĩ wahona rĩ, nĩ andũ ona thaa icio nĩ magũcangĩire, nĩũcangĩirwo nĩ watiritwo nĩ wahĩa nĩ wahona, tena mambia gũgũcangĩra tena nĩ waunĩka nĩ wacoka mũciĩ nĩ waunĩka guoko. Nĩ mamakaga mũno nĩ ũhoro ũcio, na nĩ andũ matirutaga mbia matambĩtie kwĩyũria ciũria ingĩ na matakũrĩtie nĩkĩ maũndũ maragũbuata ũũ. No mũndũ Paul, my uncle, nĩ andeithirie mũno tondũ ona biti ya thibitarĩ Kenyatta nĩ acangĩire mũno, ona nĩ abomire group ya WhatsApp akorwo States USA, agĩcangithia he arata ake kũu makĩndĩhĩra bill. Nĩ anjaragĩria mũno akanjĩra ndũkamake, niĩ ndĩ Kenyatta by then ndaiguĩte ndanoga mũno nĩ gũikara thibitarĩ. Ngĩmwĩra rĩmwe niĩ uncle nĩ nogetio nĩ wĩra, okorwo no mũndute gũkũ ona kaba thiĩ ngahonere mũciĩ kana njikare ũrĩa ngũikara, no ndanogetio nĩ thibitarĩ mũno. Niĩ ndamũhũrĩire rĩmwe akĩnjĩra wĩ sawa, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ sawa, niĩ ndĩrenda kuma thibitarĩ nyone tu ndacoka mũciĩ, ona kaba njikarage hau mũciĩ no ndirenda maica maya ma thibitarĩ. Akĩnjĩra ndũkamake nĩ tũkũruta. Nĩ anyitĩrĩire mũno na he encouraged me a lot, nĩ twaririe mũno. Na ngũria atĩrĩrĩ, during this time Wanjĩra nĩ wagĩa accident, waikarĩte gĩtĩ kĩrĩkũ na arĩa matigarire o nĩ magurarire? Ndaikarĩte gĩtĩ driver na niĩ ndĩ kwa driver ndĩ hau mbere. Ona kĩrĩa kĩandeithirie mũno nĩ tondũ ndahingĩte belt, guoko ndaunĩkire tondũ aya ũyũ wa thutha ngari yaringana, aya nĩo mangũthire rĩu magĩũka mbere, tondũ rĩu airbag nĩ ũgũka ĩngũthe njikare hau ndĩ, na airbag ndĩkoragwo na njũru, ĩyo nĩ gũkũnyitĩrĩra ndũkagũthane na macuma na kũu. No rĩu aya me thutha nĩo mangũthire guoko gũkũ, na ngĩciria ndereba, gĩtĩ kĩu kĩa ndereba tondũ nĩ gĩathigũkire ũguo nĩkĩo rĩu kĩangũthĩire ũũ, na ndereba nake nĩ aumĩrire mũno. Na twarĩ andũ atano ngari-inĩ rĩ, ũmwe nĩ pass, erĩ nĩ magurara kidogo na ndereba na niĩ. Acio angĩ ndereba nĩ agũthirwo mũtwe tondũ aikarire ta 6 months atekũmenya ũrĩa maũndũ mahana. Wathiĩ kũmwarĩria akwĩra atĩ ndĩrona ta ngũĩ, mũndũ akũrĩtie ũguo, mũndũ mũramenyanaga, mwahũra story akwĩra by the way ndakuonete kũ, nĩ ũkũrigwo nĩkĩ kĩũru na mũndũ ũyũ.
Rĩu ndereba baadaye nĩ akĩhonire no nĩ aikarire mũno atekwĩmenya tondũ na thaa ingĩ nĩ oragia nginya mamu wao ndĩrona ta tũwaine. Nĩ very sad but nĩ funny. Nĩkĩ kĩa happenire nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha muone mũtino ũcio? Ngĩciria niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩahanĩkire tondũ niĩ ndakĩrĩ toro. Twauma Naikuru ndamerire atĩrĩ reke njĩkĩre wacha nieke music mũsikizange ndĩigĩrĩre tondũ ndanogete. Rĩu ndaigĩrĩre tondũ ira nĩ ndĩracaririe ngari ĩno nĩ ndĩramĩgĩrire ndĩrathiĩ ndĩrakoma nayo. Rĩu ndameraga niĩ ndingĩhota kũ drive onao mangĩhota kũ drive na tondũ nĩ niĩ ndĩmokeririe othe kuo ndikomete. Kuo ndameraga wacha nitulie kidogo wacha nilale kidogo. Ngeigĩrĩra ona ndianinire ndagĩka 30 nĩtwagũthanĩte. Gũtirĩ handũ mũgagerete wakunda? Gũkunda nakuo rĩ twauma mathiko rĩ twathire tũgĩikara handũ na youths a Eldoret tondũ mũndũ ũcio arĩ wa Eldoret. A Eldoret a Nairobi tũgĩikara ka meeting kidogo tũgĩkunda no ndereba ndarĩ 100% sure ndanyuire. Ndereba ndanyuire nĩ ithuĩ angĩ niĩ na acio marĩ thutha ithuĩ nĩ twanyuire. No rĩu ndereba ngĩciria nĩ acũngire tondũ mũndũ ũyũ ndamenyerete gũthiĩ masafa marefu na ndamũne ngari nĩ arĩ ndagĩtarĩ. Ndamũne ngari na mũndũ ũyũ aikaraga obici agĩthongaga ũũ na gĩtĩ arabu no amũne ngari mũthenya mũgima. Ngĩciria tũgĩcoka rĩ ndonire tarĩ gũcũnga acũngire kũringana na ũrĩa anjĩrire we mwene rĩ anjĩrire atĩ onire ngari ya branch kuma bara ĩngĩ ĩkĩingĩra rami-inĩ akĩona ndangĩhota gũkinya breki emergency nĩ ekũmĩringa. Rĩu onire amĩhĩmbe ũũ kidogo arabu acoke mwena wake. Rĩu ahĩmba ũũ kidogo rĩ kamũira acokete rĩ ngari ĩrĩa nĩ twakoranĩte nayo ĩno ĩragũka ũũ ĩyo nĩyo twagũthanire nayo. Nĩ twahĩmba ũyũ no ũrĩa tũtinahota ndanahota gũcoka ũũ wega. Rĩu tũgĩkora nĩ twaringa ũrĩa no niĩ ndonire tarĩ gũcũnga ũrĩa mũndũ acũngaga agacoka mwena ũyũ. No ndarigirwo mũno tondũ ona mũndũ ũcio nake wokaga ũũ rĩ ndarigirwo mũno nĩkĩ atahĩmbire tondũ nĩ ona mũndũ wona ngari nĩ yorera bara rĩ nĩ ndũngĩrũgama ũguo atĩ kũgũtha onawe nĩ ũthongaga hanini. Rĩu ndarigirwo nĩkĩ ndathongire no ndarigĩ kerĩ mũno tondũ ndaiguire ngari ĩyo baithĩ twagũthanirie nayo yarĩ njerũ ndarikana yarĩ KDE yarĩ premium KDE augĩte atĩ amĩgũrĩte Mombatha mũthenya ũcio na ndakinyĩte gwake arĩ mũtumia ũcio arĩ mũtumia atĩ ndakinyĩte gwake agerire Nairobi akĩoya ici tiles agũrire tiles agĩpaki ngari-inĩ akĩambia thabarĩ ũtukũ. Ũguo nĩguo twagũthanire nake no ndakinyĩte mũciĩ. Na ngari ĩno we woya rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa na ngari ĩno nĩ mwathũkangia? Thĩna mũno tondũ ngari ĩyo ũndũ wa mbere mwene ngũmwĩra atĩa rũciũ ndaiywo thimũ. Mwene anjĩrĩte atĩrĩrĩ ona gĩtũmi tũcoke ũtukũ rĩ mwene anjĩrĩte ũmenye thaa 2 ngari hena customer ũrenda gũka kuoya. Andũ aya makiuga atĩrĩ tũthiĩ tũkome Girigiri town tũkorwo twĩ hakuhĩ na Nairobi kidogo 5 rĩ ndũgũkĩra 5 tũkinye ta hau ũguo 6-7. No rĩu tũtakinyĩte Girigiri nĩ twagũthanire na thimũ ĩkĩiywo. Rĩu rũcinĩ ndereba ahũragĩra arata akwa akamoria hebu pigia nani juu nasikia kofa nilimpea gari jana. Ni mũrata wakwa, ni mũndũ mũyoung ni tani. Atipigia nani Wallace mwambie arudishe gari. Unajua customer anashinda akinipigia simu na nikula pesa yake jana. Niyo na kamwira ni ndoke ndathi uguo police station ya gari iratwarirwo ri. Ndathire ngĩthiĩ gũko ngari ngĩtia mũrata wakwa thimũ ngĩhũra mbica ngari ĩyo ngĩmũtũmĩra ngĩmwĩra hebu ingia WhatsApp. Akimaka akihurira thimũ akijira nini mbaya. Ngĩmwĩra unaona vile hiyo gari iko jana tulipata accident na hizo tunasubiri mwili wa Monica utwarwo Eldoret tondũ thaa ici wĩ mocarĩ hau thaa ici warĩ mocarĩ hau ũguo Girigiri. Thaa ici tũtirĩ tũrauma kũu ũguo Thiftafu police station. Ngĩmwĩra hiyo gari tulipata accident jana. Kijira mko wapi? Ngĩmwĩra tuko Girigiri. Akijira acha nikuje. Ilimhit different no nĩaelewire tondũ ndamwĩra hena mũndũ ũrapacire rĩ akakorwo very understand. Akijira wewe sawa ucio ũngĩ arĩa mũrarĩ nao mwĩ sawa
ngĩmera tũtirĩ sawa we thibitarĩ niĩ no guoko tu no ni ndĩ sawa nĩ ndahota gũtembea. Agĩũka na tũkĩhũrĩra mũthuri wa Monica arĩ mũhiku, agĩũka. Mũthuri wa Monica ndetĩkagia tondũ mũthuri wa Monica the last time I remember Monica thimũ yake nĩ yahorire tũkiuma Naikuru. Akĩra mũthuri simu yangu ndazima no ndakinya Nairobi rĩ nĩ gũkũhũrĩra na thimũ ĩno ya Wallace, kuguo ũmenye nĩ ũkũngira taũni. Rĩu mũthuri rĩ tũramũhũrĩra baadaye tũkamwĩra toka girigiri ka kidogo, aroka akĩrwo mũtumia waku akomete harĩa ũguo. Ndahotaga gwĩtĩkia, alafu Monica arĩ na twana tũnini mũno, nĩ alikuwa amezaa tu kama 1 year. Ndahotaga gwĩtĩkia, no rĩu mwene ngari nĩ twacokire tũkĩerewana, tũgĩbuatĩrĩra kesi. Ngari ĩyo nĩ yacokire baadaye ĩkĩrĩhwo nĩ insurance, yarĩ na insurance ya kũrĩha, nĩ yarĩhirwo. No tondũ nĩ tũikarĩtie mũno na mwene, tondũ thaa icio nĩ ndathiĩ operation ya guoko, nĩ ndahũthĩra mbia. Mwene nake hena kũndũ nĩ arenda kũneana mbia cia ngari ĩyo nĩguo ĩcugurikĩrwo. Rĩu it was a very difficult time. Tũkĩamba tũkĩhĩtania mũno tondũ arona ta itarenda kũmũteithia gũcokia ngari yake, na on my side nĩ ndenda ũteithio tondũ thaa icio ndikĩrĩ wĩra, ndirĩ na nĩ hĩndĩ ndacoka Nairobi ndirĩ na anything. Savings ciothe nĩ ndahũthĩra ciothe, ndirĩ ona ciringi. Rĩu nĩ twahĩtũkanirie na mwene biũ, no okorwo nĩ ũrata nĩ acokire baadaye nĩ arakarĩte mũno nĩ niĩ tondũ arona ta itarenda kũmũteithia gũcokia ngari, no nĩ ũrĩa ndirĩ na mbia. Rĩu athiĩ girigiri erirwo kwanza nĩ arenda ngiri 12 cia gũkururia ngari. Akanjĩra wena ngiri 12, ngamwĩra ndirĩ ona ciringi. Akaigua ta angĩhũra. No, that's what happened. Ngĩcoka Eldoret ngiuga ona ndiracoka Nairobi rĩngĩ. Ngĩikara rĩu mwaka ũcio wothe rĩu ndaninĩra Eldoret. Ndokire rĩu 2022 Nairobi rĩngĩ rĩu kwambia maica wega. Nyũmba ĩrĩa nderire caretaker, nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ngĩmwĩra indo icio cirutwo kũu citwarwo kwĩ mũrata wakwa, cigĩikara kwa mũrata wakwa mwaka ũcio wothe. Ndacoka Nairobi ona ndiacigĩrire, nderire mũrata wakwa tondũ wanjigĩra indo icio wega rĩ, hena kĩndũ ũngĩenda he indo ici ciakwa. Akĩnjĩra gĩtanda gĩkĩ gĩaku rĩ no nyende. Ngĩmwĩra ndakũhe indo icio ciothe ciĩ kũu, ethera mũndũ ũngĩhe. Niĩ ngĩambia maica fresh and new. Rĩu nĩguo ndathamĩire na haha ũguo njikaraga. Waheana indo ciaku nĩkĩ? Nĩ ndaheana indo ciakwa tondũ ndiendaga gũciona ngaririkana kũrĩa nyumĩte. Rĩu nderaga mũndũ ona kĩrĩa ndagĩrire nĩ ndiramu ya maĩ tu. Ndamwĩrire tũkengere ndiramu tondũ gũkũ ndĩrathamĩra ndiũĩ kwĩna maĩ, ndĩmĩgĩra ikaraga haha ũguo. No rĩu indo icio ciothe icio ingĩ ciothe ngĩmwĩra kĩrĩa ũrenda kũheana heana, kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra nĩ ndakũhe. Throughout journey ĩyo wakorwo ũgĩtũhe, arata na family nĩ makũnyitĩrĩire kana ũngiuga atĩa ũhoro mũno? Arata akwa nĩ manyitĩrĩire mũno. Thibitarĩ harĩa gĩtanda kĩrĩa ndaikaraga ndaikarĩte ũũ, ndorete mũrango ũũ. Ndonaga arata akwa makĩingĩra ũguo ũmwe magoka, nginya hena acũngĩ ũkire akĩũria nani Wallace hapa ndani? Akĩrwo, agĩũka akĩnjĩra kwani wewe ni nani? Akimwĩra kwa nini? Akijira mbona marafiki zako wanashinda wakitusumbua wakikuja huku hataki kutembeleana sahi. Alafu naona ni corona. Ni time ya COVID. Na ado ni maroka guka. Akijira mimi sitaki wakutembelee sahi. Kimwira sawa. No ndahotire tondu na hena ndagĩtarĩ ũngĩ kũu. Warĩ internship. Rĩu na nĩ mũrata wakwa rĩu ahĩtũkagia arata. Wakora nĩ maihũrire nginya hau ũguo. Magoka makaingatwo ũguo nĩ manyitĩrĩire mũno. Tondũ fruits ciaihũra hau ũguo nginya nĩndaheanaga. Na bill tena nĩ mabomire WhatsApp group magĩcanga mbia, hena nginya angĩ marĩ majuu manyitĩrĩire ona itangĩmera, ndirĩ ndahota kũmera nĩ thengiũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Marĩ nginya arata akwa arĩa marutaga wĩra Qatar, nĩ manyitĩrĩire piũ. Bill ĩyo ndiarutirwo na ciringi na ndiagire gũthiĩ clinic nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Nĩ manĩire mbia nyingĩ mũno. Na family, my mom, my uncles, my aunts, all they marĩ very supportive na mahoya. Nĩ manyitĩrĩire mũno tondũ ona he aunti uta o wiki nĩokaga kũu, o wiki nginya thaa igĩrĩ nĩ mamenyerire na soja, nginya soja rĩu amwĩra wewe kuja tu, najua unakuja kama umechelewa.
baingia tu rĩu nginya nĩmamenyanĩte na Soldier etagwo Antishko ndamwĩra nĩ thengiũ mũno na angĩ me kũraihu nĩmatũmaga mbia makahũrĩra thimũ tũkaria marĩ very supportive hau naho rĩu nĩ ũgũcoka ũcokere music-inĩ warĩkia rĩu ndacoka ũguo nĩndareleasire rwĩmbo rwa gospel rwĩtagwo Thank You Lord nĩguo rĩu nderire Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa nĩanduta thabarĩ ĩyo yothe nĩanduta wega na nĩanjokia nginya rĩu ndona nĩndĩrarũgama wega nĩndĩrathiĩ handũ na andũ matirandora mũno akorwo nĩndaroragwo-rĩ matirandora mũno ũgakora mũndũ nĩarakũrora hena handũ ndathire ngĩikara ũguo ũrĩa ndaikarĩte nake kando ngĩona nĩathũngire harĩa ũguo mũico cua ngĩrigwo nĩkĩ athũngĩra ngĩciria nĩ tondũ nĩ alama nĩona ta rĩngĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ ũngĩ no nĩndokire ngĩmenyera tondũ na thikũ ici nginya nĩnyingĩraga ngari-inĩ ũguo ũkona mũndũ nĩakũrora funny nĩakũrora nĩagwĩtigĩra already nĩkĩ na ndirona ũthiũ tiga no gũkũ ũthiũ nĩwacokire no kamũira ũtacokete-rĩ mũndũ nĩakũroraga ũkona mũndũ ũcio ũtarenda gũkũrĩra no rĩu nĩndacokire rĩu ngĩmenyera ũguo ngĩcoka rĩu nomo nĩwatũinĩra gospel nĩ kũhonoka kana no kũina gospel ĩyo nĩ kuga nĩ thengiũ kũhonoka ndĩ mũhonoku nĩnyendete mwathani kũhonoka githĩ ti ngoro nĩnyendete mwathani mũno na ngoro yakwa yothe no nyinaga gospel nyinaga secular rĩu nĩndaruta gospel ĩno ya Thank You Lord ngĩmwĩra nĩ thengiũ nĩ kũruta kũrĩa andutĩte nginya hau ndĩ nĩamũkirirwo wega mũno tondũ andũ nĩmarũnjire rwĩmbo rũu piũ nginya rĩu nĩndetagwo nginya Ngaira kanitha-inĩ kanitha fulani arabu ngĩcokera rĩu mũtũrĩre wakwa wa nomo nĩngwenda tũcoke thutha kidogo tũigue thabarĩ yaku ya music tondũ hau ndikuona ta tũkũhutĩtie ũtwĩre music yaku-rĩ kwanyu kwĩ mũndũ wainaga na wamĩambĩrĩirie atĩa niĩ ndambĩrĩirie kũina ndĩ class 6 hau ndathumbũraga mũno nĩndandĩkaga tũrwĩmbo ngĩambia kũina tũ gospel ũguo primary ĩyo ndarĩ nĩ twainaga every Friday tweragwo nĩ wĩna rwĩmbo ngarũgama tũkĩambia gũtunga tũrwĩmbo andũ makĩtwenda mũno primary ng'ima no rĩu ndĩkĩona anga no nyinage rĩu nĩguo ndambirie kũina ũguo gũtunga tũrwĩmbo tũrĩa rĩu itarĩ serious arabu rĩu ndarĩkia cukuru hena arĩ senator etagwo Senator Daisy nĩ retired senator thaa ici twathomana na brother yake akĩmwĩra hena mwanake wĩinaga haha ũguo wega no twende mũsupport akĩnjĩra ũka Nairobi ndoka Nairobi akĩnjĩra ũkwenda gũthiĩ studio ĩrĩkũ na thaa icio ndĩ mũnini ndaiguaga Ogopa studio ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ Ogopa studios akĩnjĩra aya nĩwamenya ĩkũ ndiũĩ akĩnjĩra thiĩ na brother yakwa mũthiĩ nginya Ogopa studios mũigue mũkũrĩhio atĩa mũhũrĩre thimũ tũgĩetha Ogopa studios yarĩ South B tũgĩthiĩ nginya kũu tũkĩaria na tũkĩmahũrĩra thimũ magĩtwĩra ũkai tũgĩthiĩ magĩtwĩra rĩu audio ĩmwe tũrarĩhia ngiri 25 tũkĩhũrĩra mũkubwa tũkĩmwĩra maraigua 25 sawa nĩ he namba ĩrĩkũ tũtũmĩra mbia na thaa icio nginya tũtirĩ na rwĩmbo tũrenda kũrekodi nĩrũgũka tũkĩrĩha tũkĩambia rĩu kũ practice rwĩmbo rũngĩ na nĩtũgĩcokire rĩu rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ senator ũcio wandĩhĩire rwĩtagwo Hold Me no ndirĩ ndarũ release nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ rwarĩ reggae song na rwarĩ nĩ hĩndĩ rĩu mũndũ ũyũ arenda gũtuĩka machua rĩu bado iko na lines zingine zenye ti njega andũ makĩthikĩrĩria rwĩna wana mũingĩ rĩu ndarekodire nĩ ndaperformire kũndũ kũingĩ mũno kwarĩ na ciana na andũ yani young juniors no ndiarũ release officially rĩu senator nĩagũbuatĩra kana rwĩmbo nĩ wa senator nĩ withe ndaruta mbia we rĩu withe ndagĩka kĩrĩa agũpromisĩte rĩu kwambia hau akĩnjĩra sasa I wish you all the best ndagũteithia rĩu hau hangĩrĩ onawe wĩteithie no mũndũ ndagĩteithio ũtekũhota gwĩteithia ngĩpush kũrĩa ndahotaga niĩ ngĩcoka ngĩrekondi rĩu rwĩmbo rwa kerĩ ndarecord 2017 ndarecord rĩu
cover song ndarĩ na mũrata ũcio wakwa ũrĩa wahete ngari ndarĩ gwake tũkĩigua rwĩmbo rwa Diamond rũkĩina rwa African Beauty ngĩambia rĩu ũrĩa araina harĩa na Gĩthwaĩri niĩ ndĩracokera na Gĩkũyũ mũrata wakwa akĩnjĩra ĩno nĩ talent tathiĩ ũrekondi rwĩmbo rũu niĩ ngĩciria tarĩ jokes ngĩthiĩ Naikuru ngĩrekondi kũrĩa ndekondaga etagwo Jeremy producer Jeremy ngĩrekondi ngĩigua rwĩmbo rũu nĩ rwatuĩka rwĩ sawa biũ ngĩrũ release rwĩ ta cover song nĩ rũkũndwara nginya station ngĩtwo Y254 DJ Smiles akĩhũrĩra akĩnjĩra sasa boss ndĩrenda tũkorane nawe one rwĩmbo rũu tũkorana na DJ Smiles tũkorana na DJ Dibul actually was the first nĩwe wa mbere gũthaka nyĩmbo cover songs cia kwa radio ici nene Kameme DJ Dibul nĩwe wa introduce kũgũ Kameme agĩtwara rwĩmbo rwa Coro ũguo nĩ anyitĩrĩire mũno no hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnene ta thaa ici nĩ mũnene biũ nginya rĩu thaa ici ndĩramwĩtigĩra nginya rĩu mũkinyĩra atĩa no hĩndĩ ĩyo nĩ anyitĩrĩire biũ mena DJ Smiles na arata angĩ rwĩmbo rwamenyekana we gũkũ ũguo gũikarania atĩa na rwĩmbo rũu no andũ marariua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ eciria atĩa aine na Gĩkũyũ rwĩmbo rũrũ rĩu ona andũ manjitaga tondũ nĩ moĩ rwĩmbo no mararigwo ũyũ angĩina atĩa na Gĩkũyũ rĩu iyo ndio nĩkĩo manjitaga makarigwo ũreciririe atĩa nĩ rwamenyekana rĩu ndambia gũthiĩ tũcoo hau na hau no rĩu tũcoo tũtũ ti twakũrĩhwo werwo tũkorane handũ ha ũine ũgetoka ũgaperform free ũgathiĩ mũciĩ ũtarĩ na ciringi na ũgakena mũno wega biũ gũkena atĩa Karĩtũ nĩ Hodari ngĩina cover song ya Ruo tũgĩthiĩ gũshoot rwĩmbo rwa mũcani ũngĩ rĩ director akĩnjĩra hata hiyo wimbo yako tunaweza shoot leo akĩnjĩra hiyo wimbo unajua inaweza hit kuliko hata hii ya huyu mtu msanii twenda gũshoot kinya rũu rwako tũgĩshoot video tũkĩrecord tũkĩrelease nĩ rwamũkĩrwo tena wega biũ akĩambia kuna no nyina nyĩmbo ici cover song mũcani aruta rwĩmbo ngaina ũguo rũu nĩruo ndambirie rũu kũina cover song iruta rũngĩ rwa itagwo ni Nakupenda J Melody nitasema J Melody ngĩruta Watu na Viatu corona by the way hiyo time ya mũthenya ihinda hĩrũ ya corona rĩ nĩguo ndarutire rũu Watu na Viatu Watu na Viatu kwanza ngĩgerera rũu maũndũ mau mothe rũu nitasema na Nakupenda nĩcio ndarutire baadaye ndacoka rũu wainine wega na nyĩmbo ici ũgĩka cover rĩ mwene nĩ mwaragia nake kana nĩ cirĩ cia kũrehera thĩna o wothe nyĩmbo icio ciothe ndirĩ ndahoya rũtha he mũcanii eni niĩ nyinaga tu rwĩmbo nda post ũkona nĩ a comment kana nĩ a post ndirĩ ndahoya rũtha officially he nyĩmbo icio ciothe ndutĩte cover song no ndigũhoya mũno citikarehere thĩna he rwĩmbo wanaina mwene the original song aka-reach out kũrĩ we Watu na Viatu mwene ũcio nĩ anjaririe mũno nginya akĩnjĩra ulifikiria aje umefikiria vizuri sana akijira nginya ningependa ukuje Mombasa tuweze kuongea twarie maũndũ maingĩ tumenye kana turute rwĩmbo twĩ hamwe ũguo nĩguo twaririe nake no rĩu after 2020 corona maũndũ maingĩ magĩũka ũguo tũtiahotire rĩu gũcemania ũrĩa twabangĩte no twaragia bado na rĩmwe no tũgacemania Watu na Viatu nĩanyitĩrĩire Nyota Ndogo nĩanyitĩrĩire mũno tondũ nĩ apostire rwĩmbo rũu maita maingĩ mũno nginya status yake rwa Diamond na Ruo rĩ mũgũtwarithania nake no ũrĩa no akĩmenya nĩ mũndũ wĩna rĩtwa inene mũno ona Diamond rĩu nĩwe niĩte he Diamond kanyamũ hatarĩ ona aronirie ũguo akĩnjĩra wimbo iko sawa kabisa endelea hivyo na ndaririe rĩngĩ tondũ rĩu rĩ nĩwe nĩ on other end nĩ kũmarket rwĩmbo rũu rwake tondũ ti rwakwa nĩ rwake no niĩ ndĩraina na lugha yakwa rĩu no kũmũmarket indirect rĩu nĩ arĩmirwo kũnjũria ũndũ tondũ nĩ ta kũmũpromote ndĩramũpromote nĩ ta we ũgũre shati yaku ũthondeke shati yaku alafu niĩ thondeke o shati ĩyo yaku ndĩmĩongerere tũmadoido kidogo no ndĩrendia kĩndũ gĩaku no nĩ ndĩrakĩendia ũguo nĩguo hatirĩ ndarĩ andeherera thĩna thĩna ndangĩndehera thĩna tondũ no ndikĩrĩ mũcani mũnene angĩrehe thĩna tondũ rĩu ndambia kũigĩria mbia nyingĩ gũkũmũkĩra
hau noho angĩambia kũrehe thĩna no rĩu tũtũ tũbia tũnini rĩ ndangĩona ta hena thĩna. Na ndũgũgĩtigĩra Copyright thondeka beats iria citangĩhũra copyright, thondeka beats rĩngĩ rĩu melody noyo ĩkoragwo ĩ the same no na I make sure citihanaine biũ, cigĩkĩrwo nĩ same no citihanaine, hena kaũndũ ciratofauticana kidogo, cina ngũrani. Thaici kwĩna kĩndũ tũharĩrĩirie ĩni original song ama wĩinaga covers peke yake? Ndĩna original song ĩretwo Rũretwo Wĩrutanĩrie, nĩ rwĩmbo ndĩrainire juzi, ndĩrenda kwĩra ayuthi aya a thikũ ici merutanĩrie, tondũ ayuthi a thikũ ici ndĩrona mũndũ anyita tũbia tũnini akanyua akaruta akaingĩra maũndũ mangĩ mataramũteithia, ũrakora nginya rũciinĩ mũndũ arahota gũkĩra gũthiĩ wĩra next day tondũ wa ũrĩa arekire ira. Rĩu andũ nĩ mararemwo gwĩ sustain tondũ sisi youth nĩ tũraremwo gwetha mbia mũno thikũ ici tondũ wa maũndũ matatiganĩte. Rĩu ndĩrenda mũndũ erutanĩrie at least akorwo na kĩndũ gĩake, uga gĩkĩ nĩ gĩakwa. Rĩu nĩruo ndĩrabanga kũ release very soon, no ita release rĩu rĩ hena cover song ndĩrenda kũ release mbere rũgwĩtwo Ngai njiguĩra tha. Tũinire cover ĩrĩa wanaina njega ũkaigua nĩ it was perfect. Kenyine rĩu rwa watu na viatu. Mũrata wakwa mwendwa ndoka gwaku thikũ nyingĩ wanyamũkĩra na wega thikũ ciothe, rĩrĩa itarĩ ũheaga kĩrĩa ndenda ndũrege kĩrĩa ndauga waku sawa ũhoyagĩra Ngai. Ngoro-inĩ yakwa nĩ njũĩ ndĩna mũrata ũyũ wa mbere, gũtirĩ ũrĩa ũngĩhota gũka haha gatagatĩ witũ, rĩrĩa itarĩ ũheaga kĩrĩa ndenda ndũrege kĩrĩa ndauga waku sawa ũhoyagĩra Ngai. Kwĩna andũ na iratũ gũkũ thĩ ĩno wainaguo ũguo. Nĩ ndaigua wĩnaguo mũthaka mũno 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 mũno. We kĩoneki gĩaku kĩa mĩaka ta ĩtano ĩgĩũka rĩ, kĩoneki gĩaku kĩhana atĩa? Ndĩrahoya Ngai akorwo athogithĩtie step ĩngĩ, hote gũkorwo na my own brand na hote nginya gũteithia other talents, tondũ gũkũ Kenya twĩna talents nyingĩ mũno no he andũ matangĩhota kwĩyũkĩrĩria wenyewe. Ũrakora mũndũ ena talent no ndarĩ mbia cia gũthiĩ studio, mũndũ ena talent no ndarĩ nginya mbia cia gwĩka video. Rĩu ndĩrahoya Ngai anyitĩrĩre, ambe anyitĩrĩre tondũ ona niĩ ndirĩ na ũteithio, ndĩrenda we anyitĩrĩre anjoe handũ ona niĩ ngũhota gũteithia mũndũ andũ 1 2 3, ngorwo na brand yakwa, ngorwo na studio yakwa na ngorwo na rĩtwa handũ ndĩhotaga gũteithia mũndũ na kũma link na andũ aya anene. Ũguo nĩkĩo kĩoneki gĩakwa, na ngorwo ngĩina nyĩmbo ciakwa na cikorwo cigĩbundithia andũ, to kũina tu, gwabundithia mũndũ through your music. Nũ ũkoretwo akĩkũ inspire na nũ ũkoretwo akũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa music industry? Thĩinĩ wa music industry ndĩna andũ ndingĩhota kũmatanja othe, no ndĩna andũ kadhaa manyitĩrĩire ta MC Rosemary Karĩ nĩanyitĩrĩire mũno. MC Rosemary Karĩ nĩahete shows nyingĩ mũno, mena DJ Sizzla mahete shows mũno, DJ Dibul nĩanyitĩrĩire mũno, DJ Smiles, acio nĩ he music industry, acio nĩo mandeithĩtie, na he arĩa mandeithĩtie matarĩ music industry-inĩ ta Paul Mbugua Kamau, ũcio nĩanyitĩrĩire mũno, ũcio nginya nĩasponsaga akanjĩra ũrenda mbia cigana gwĩka rwĩmbo rũrũ kana ũrenda kĩ na kĩ, akasponsor na mbia ciake out of his own will. My mom nĩanyitĩrĩire mũno tondũ ona ndarelease rwĩmbo mũndũ wa mbere gũpost akorwo e my mom, agapost, nĩonaga twekĩra status ngamenya we ndĩna support na my family, my brother and sister na andũ aingĩ mũno.
andũ aingĩ nginya ndingĩhota kũmatanja haha othe tondũ na ndamenya ndauma haha nĩngũhũrwo iboko baadaye no andũ aingĩ mũno kwa matigakũhũre gwa kahinda gaka matikahũre na hena anti ũngĩ wakwa akorwo e mũini etagwo Joyce wa Kĩmũthia nowe ahũraga mbara mũno akanjĩra nyine gospel akorwo e mũini wa gospel no nĩngũina gospel very soon rwĩmbo rwa inspire nĩngũhota kũina na no nyende mũno tondũ wĩna an original song ĩrĩa watwĩra wainire ũkiuga nĩ thengio ũtũhutĩrie nĩguo na ithuĩ tũkĩmenye Ngai he ũndũ agĩgwĩkĩire kahinda kau ĩtagwo thank you Lord kũinwo thank you Lord thank you nasema asante thank you Lord thank you nasema asante mimi nianze wapi kukusifu Baba kweli wewe ni mighty kweli wewe ni mighty uwe ukaniokoa ukanikomboa ajali kanilinda shetani kamshinda kanipigania mimi mshindi Baba wewe jemedari umefanya miujiza Baba nimeona waweza nitakusifu umefanya miujiza Baba wewe jemedari umefanya miujiza Baba nimeona waweza nitakusifu umefanya miujiza jemedari wangu thank you Lord thank you nasema asante thank you Lord thank you nasema asante ruko inu Wallace nĩ ndĩrona wĩna irema irema iria wakĩgĩire hĩndĩ ĩyo cikũririkanagia kĩ rĩrĩa waciona irema ici rĩ cindirikanagia harĩa Jehova andutĩte handũ itangĩahotire kwĩruta handũ harĩ horu mũno handũ harĩ na mathĩna maingĩ mũno at some point nĩngenaga tondũ hena andũ mahĩtũkĩire ũrĩa ndahĩtũkire na matiacokire no niĩ nĩanjikirie kũu na akĩnduta ũguo arĩ na wĩra atarĩkĩtie naniĩ ũguo nĩnyonaga na ngamwĩra nĩ thengio nĩ tondũ ũguo hana na ũguo hana ndũgũtũma njage kũruta mawĩra na njage gũ-socialize ũrĩa ndarĩ nguo ciaku cia mũthia ũngĩra mwĩroreri atĩa ngwĩra mwĩroreri erutanĩrie na amenye kĩrĩa gĩothe aragerera it has a reason na Ngai nĩoĩ o mũndũ wothe o harĩa arĩ onokorwo nĩũragerera mathĩna maingĩ mũno Ngai nĩakũĩ o hau o mau kĩu ũragerera wĩ ika Ngai nĩakũĩ na Ngai nĩarutaga mũndũ handũ atangĩhota kwĩruta koguo omĩrĩrie tu na endelee kũhoya Mwathani tondũ we nĩwe ũrutaga mũndũ handũ atangĩhota ona arata aya akwa matingĩahotire kũruta thibitarĩ onokorwo nĩmacangire mbia onokorwo nĩmekire atĩa no Mwathani nĩwe ũhotaga kũruta gũcokia mũndũ handũ atangĩhota kwĩtwara ũguo whatever you are going through just pray to God na Ngai nĩegũkuonekanĩra na thina album ndĩrarutire ta few months ago mathikĩrĩrie Boomplay hizo music platforms ciothe mathikĩrĩrie just do it nĩagũkwĩra mũndũ you can do it kĩrĩa gĩothe ũreciria no wĩke ukitia tu bidii kidogo you work hard na ufocus na mũtũrĩre waku kĩrĩa gĩothe ũrenda Ngai nĩakũrehaga on your way nowe onakorwo nĩararehe rĩ agũthongagĩria o hanini nawe ũthonge hanini ũguo no must work hard nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ arata aku na andũ arĩa makũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo wakorirwo ũkĩgĩa na mũtino ngũmĩra nĩ thengio mũno nĩ tondũ nĩmanyitĩrĩire na mahoya na mbia
na message cia love ngĩmera ndĩmendete mũno na ndingĩhota kũmera nĩ thengio na kũmacokeria kĩrĩa gĩothe mandutĩire, no ngoro yakwa nĩ ndĩmaigĩte handũ hega na shukuru sana from the deepest part of my heart. Na Ngai amarathime na mũno mũno Paul Mbogua Kamau ngũmera nĩ thengio tondũ harĩa ndutĩte nĩ haraihu mũno mũno na nĩ sponsete maũndũ maingĩ mũno nginya mbia angĩhota kũnjĩra ad spendete on me ndingĩhota kũmũcokeria angĩnjĩtia thaa ici. No Ngai amũrathime na amuongerere ingĩ nyingĩ biũ na amuonekanĩre na family yake yothe. Platforms cia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũngĩonekana kũ na ningĩ ũheane namba cia thimũ? Okay, platform ya YouTube nĩ Wallace Malik. Wallace Malik YouTube, Wallace Malik Facebook, Wallace Malik Instagram, handũ hothe nĩ Wallace Malik. Ni WOLLACE, Malik ni MARLICK, Wallace Malik. Namba ciakwa cia thimũ mũndũ angĩenda kũnjetha nĩ 0716 220 123, 0716 220 123. Nĩ very available he wĩra. Wĩra kũina ndĩ very available. Nĩ nyinagĩra andũ weddings, ũthoni-inĩ, kũndũ guothe nĩ nyinaga. No mathiko itainaga tondũ nyĩmbo ciakwa ci cia mathiko nĩ cia wendo. Rĩu ndingĩhota gũthiĩ kũmwĩra mwendane handũ ha kĩrĩa. Kate, niĩ ndikũruta kana kuongera ũndũ o wothe, no njĩre mwĩroreri link ĩyo ĩ hau thĩ nĩyo link ya kanda ĩno, tũgerie na twĩrutanĩrie biũ, tũgerie kũmũ-support onake akinye kĩrathi kĩu kĩngĩ waigua angĩenda gũkinya. Ningĩ kiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, ũhithe subscribe button na roho no ũtwandĩkĩre comment kana any view ĩrĩa wĩnayo, na njokerie Paul Kamau o toguo Wallace akorwo agĩtwĩra ngatho nyingĩ, nĩ akoretwo akĩtũnyitĩrĩra mũno nĩ wĩra ũyũ tũrakĩruta. Tuonane rĩngĩ in the next video. Bye bye.